Nĩ aikari a itũũra rĩa Mafeal mwena wa Huho-inĩ Gathanjĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua makĩrorera na ruo rũingĩ matigari ma ng'ombe igĩrĩ iria nĩ cia cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 90 iria ciyĩtwo ũtukũ na gũcoka gũthĩnjĩrwo haha na aici magethara na nyama. Aikari hamwe na andũ a nyũmba ya cũcũ ũyũ maugĩte ngui ya cũcũ irambĩte kũiywo matekũmenya aici aya mararongoreirie kũiya ng'ombe iria akoretwo arorete igũrũ cia gwĩteithia nacio na irarorete gũciara. Na mami nĩ cũcũ mũkũrũ wa mũtumia wa ndigwa wĩna mĩaka naite, ona rĩu ndangĩhota gũkinya haha nĩgetha one ng'ombe ciake ũrĩa inyarirĩtwo, nĩ atigwo atarĩ gĩa kũnyua, na nĩ merĩgĩte gũka magakua mbũri o ĩngĩ ĩna ihu, ũguo nĩ matuĩte matua ma kũnyarira mũtumia ũcio wa ndigwa nĩ tondũ wa mathĩna marĩa arĩ namo. Maugĩte ciĩko cia ũici wa ng'ombe ikoretwo ciongererekete na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu kũrĩ mũingĩ, na ekinaĩ aya makoretwo magĩtũngia kĩũnũhu gĩkĩ kũrĩ andũ arĩa akũrũ. Tũmakĩte mũno itũra rĩrĩ rĩa Mĩkau Huho-inĩ kana Gathanjĩ ward, tũkorete gĩko ta gĩkĩ gĩkĩkĩte rũcinĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ng'ombe ici nĩ cia mũtumia mũkũrũ, ciũkĩte igathĩnjwo ikarutwo nyama, ũguo nyama ici nĩ ironania gwĩ kũndũ ciendagio o gũkũ matũra-inĩ tondũ nĩ ironeka ti kĩndũ gĩa gũthiĩ gũte, ĩrutĩtwo nyama ciothe igatigara mahĩndĩ na agatiga kĩrĩa gĩtangĩrĩka, ũguo akuĩte nyama ĩrĩa ĩtarĩ ihĩndĩ ya bireti, ũguo nĩ kĩndũ kĩrathiĩ kũrĩo thĩinĩ wa matũra maya. Nĩmorĩtie maabithaa a ũgitĩri mwena ũyũ metĩkĩre kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ na njĩra ya kũhũra mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhĩtana na aici aya. No twĩhoe tu thirikari nĩ ĩtũrorere insecurity itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Huho-inĩ, nĩ ĩtũrorere tondũ nĩ tũracaya, nĩ tũthĩnirio mũno, tũrarigwo kana nĩ gũgĩthama tũgũthama gũkũ kana nĩ atĩa tũgwĩka. Security thigari citirĩ kũraihu mũno na nagũkũ na haha ũguo, na twamera to ũyũ mbia o no mũngĩthiĩ ũmũthĩ, haribotĩtwo cases ici cia ũici wa ng'ombe na mbũri cirabokagĩrwo tene igathiĩ, rĩu manjĩtie gũcithĩnjĩra gũkũ ũguo. No twĩhoe mũno thirikari na twĩhoe mũno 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 atongoria arĩa othe aitũ matũrigicĩirie nĩ moke tũteithania thĩna ũyũ nĩgetha ũthire. Aikari aya marenda thirikari kana maabithaa a borithi mwena ũyũ makorwo makĩgacĩrithia mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ muoroto-inĩ wa kũhĩtana na tũrĩa nĩme tũtũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gathanjĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.